Twambĩrĩrie service itũ na rwĩmbo Jesu nĩ ngegaga nĩ wendo ũcio waku. Jesu nĩngegaga nĩ wendo ũcio waku ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarĩ kĩene kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa itarĩ mbere kĩa ngũmbĩrĩa ũnjigĩire ĩrĩa ĩtabuaga mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre. Niĩ njerũgĩria nginya tuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Nĩwakirĩrĩirie hau mũtharaba-inĩ ũkĩambwo nĩguo ngainagia thũmbĩ ya muoyo kĩrĩa kirĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ na ũheko ya wĩtĩkio ndũrĩkie kĩrĩti mĩkuru ya rika na irĩma cianeneha ndeithia Ngai wakwa ndikanorĩre kuona hinya tuĩka mũtongoria na ũndeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ nduma. Rĩmwe nĩhotagwo na ngagĩa na nganja kuona rũgendo rwaraiha na ngorwo nĩ hinya no ngaigua mũgambo wa Jesũ mũnyendi ũkĩnjĩra nyũmĩrĩrie tondũ akirie gũka mĩkuru ya rika na Mbere yaku Ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra atĩ we wĩ Ngai na kũmenya gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ twerekereria Mwathani mega moko-inĩ maku nĩgetha ũtũtongorie bingo yothe tũgũkorwo twĩ service-inĩ ĩno kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro twarane hamwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ariũ na arĩ a Ithe witũ nĩ tũngĩenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Karibuni sana tũgĩthathaiya Ngai twĩ hamwe. Mwathani aroikara na inyuĩ. Na kĩrĩra ngoro yaku. Andũ a Ngai tũnganĩte gaga ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ roho wake tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩtheru rĩa Mwathani. Ningĩ rĩ tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake na tũho ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo na twĩgarĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ. Tũrĩ agai hamwe na Mũriũ. Nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Ĩ Ngai, we nĩwe Ngai wakwa, ngũroka gũkũmatha na kĩo, nĩ kũnyota ngoro yakwa ĩkũnyoteire. Na nĩ ũndũ waku rĩ, mwĩrĩ ũkaigua mĩĩto, ndĩ bũrũri ũyũ mũmũ na wĩ mĩnoga na ũtarĩ maĩ. Nũ ũngĩ ndĩ nake kũu igũrũ, tũrĩ nawe rĩ, gũkũ thĩ onakuo gũtirĩ kĩndũ ingĩrirĩria. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩgenia tũkwĩgenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũgerete na ma na tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie mũno. Ithe witũ wa tene na tene, ũmbi waku wothe nĩ ũinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no nĩ ũndũ wa Mũrũguo Jesu Kristo nĩ tũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani tũgĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ nditũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahĩra, na ndũgatũtarĩre mehia maitũ. Na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengu wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa Mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete, nĩguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Magatũũraga mainaga ũhoro wa ngoro yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogoocwo. Kũgocwo kũroge kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa watũhanagia na agĩtwĩkĩra na hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Ingĩra ihingo-inĩ ciake na ngatho, Ingĩra ndĩ na ũgoci, njugaga mũthenya ũyũ ũrĩa nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩ angenetie. Nĩ angenetie, nĩ angenetie, njanjamũke tondũ nĩ angenetie. Nĩ angenetie, nĩ angenetie, njanjamũke tondũ nĩ angenetie. Tũikare thĩ na nĩgetha tũthome ithomo kuma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ. Githĩ tiwe Mwathani watũmire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko. Werutire nĩguo ũnguĩre, nĩtũrĩre na thayũ. Harĩa handĩkĩtwo nĩ thiirĩ, ũngĩandĩka nĩ mũrĩhe. Githĩ tiwe Ngai, githĩ tiwe Jesũ, githĩ tiwe Roho, githĩ tiwe Atatũ warutire wĩra ũyũ. Mwathani agocwo. Ithomo rĩa kuma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ rĩ kuma ibuku rĩa Jona, Jona 2. Hĩndĩ ĩyo Jona agĩcoka akĩhoya Jehova Ngai wake arĩ o nda ya kĩũngũyũ kĩu. Ningĩ akiuga atĩrĩ, Ndĩrakaĩire Jehova nĩ ũndũ wa thĩna wakwa, nake aranyamũkĩra. Ndĩragũtũka ndĩronda thĩinĩ kwa ngoma, nawe ũrathikĩrĩria mũgambo wakwa. Amu-rĩ, ũrandĩkĩire kĩũria, ũrandĩkĩire kũrĩa kũriku o gatagatĩ ka iria rĩrĩa inene, mũiyũro ũcio wa maĩ ũrathiũrũrũkĩria mĩena yothe. Ndihũ ciaku ciothe o gwata makũmbĩ ma maĩ irahumba. Ndĩrakiuga atĩrĩ, ndĩ mũingate ngathengio mbere-inĩ ya maitho maku, no atĩrĩ, nĩngerorera o rĩngĩ hekaru yaku theru. Maĩ macio maingĩ nĩmarandigicĩirie, makandonya o kinya ngoro thĩinĩ. Iria rĩu iriku rĩrakĩthiũrũrũkĩria, rũrenda nĩrũrĩthiũrũrĩirie mũtwe. Ndĩrakĩra o kinya itina cia irĩma, thĩ ĩrahingĩrĩria na mĩgĩĩko yayo gwata tene na tene. No rĩrĩ, rĩu nĩũrutĩte muoyo wakwa thĩinĩ wa irima, wee Jehova Ngai wakwa. Rĩrĩa ngoro yakwa ĩrahotekire, rĩrĩa ngoro yakwa ĩrahotekire ĩrĩ o thĩinĩ wakwa, no ndĩraririkanaga Jehova. Ihoya rĩakwa rĩratonya o harĩwe, o thĩinĩ wa hekaru yaku theru. Arĩa mararũmbũyagia maũndũ ma tũhũ o ma kwĩhenia, nĩ gũtigana magatigana na ũrĩa mũmaiguĩri tha. No nĩrĩ, nĩndĩ kũrutagĩra magongona na mũgambo wa gũcokia ngatho, nĩngahingia mwĩhĩtwa ũrĩa ndanehĩta. Kũhonokania o kwa Jehova. Nake Jehova akĩarĩria kĩũngũyũ kĩu, nakĩo gĩgĩtahĩka Jona, gĩkĩmũikia thĩ kũrĩa kũniaru. Na gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe Bwana, Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ithomo kuma kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ rĩruma kuma ibuku rĩa kũguũrĩrio mũrango wa mbere raini ya mbere nginya raini ya 11. Kũguũrĩrio mũrango wa mbere raini ya mbere nginya raini ya 11. Njĩtagwo Margaret, ndĩ mũvonoku. Ũyũ nĩguo ũguũria wa Jesu Kristo wa maũndũ ũrĩa aheirwo nĩ Ngai nĩguo onie ndungata ciake maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua. Nake akĩũtũma na mũraika wake akĩũmenyithia ndungata yake Johana, ũrĩa nake wacokire kumbũra ũhoro ũcio wa Ngai ona ũira wa Jesu Kristo, agĩkiumbũra maũndũ mothe marĩa onire. Gũkena-rĩ nĩ ũrĩa ũgũthoma na arĩa mekũigua ciugo cia ũrathi ũyũ na makamenyerera maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ho, amu ihinda nĩ rĩkuhĩrĩirie. Ũhoro ũyũ nĩ Johana watũmĩre makanitha marĩa 7 me bũrũri wa Asia. Atĩrĩrĩ, wega ũrogĩa harĩ inyuĩ ona thayũ ciumĩte kũrĩ ũrĩa ũrĩ ho na nowe warĩ ho na nowe ũgũka, na ikoima kũrĩ maroho marĩa 7 me mbere-inĩ ya gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki, na kũrĩ Jesu Kristo mũira ũrĩa mwĩhokeku, o we irigithathi rĩa arĩa akuũ na nowe mwathi wa athamaki a thĩ, o we ũcio ũtwenda na watuoheire na thakame yake tume mehia-inĩ maitũ, na agĩtũtua kĩrĩndĩ kĩa mũthamaki, tũtuĩke athĩnjĩri Ngai wake, o we ithe-rĩ, ũgocwo na wathani irogĩa kũrĩ we nginya tene na tene. Amen. Atĩrĩrĩi, Nĩ gũka egũka na matu, na gũtirĩ ritho rĩtakamuona, ona arĩa mamũthecire onao mamuone, na ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ gũcakaya igacakaya nĩ ũndũ wake. Noguo gũgũtuĩka. Amen. Nĩ niĩ Alifa ona Omega, nĩguo Mwathani Ngai ekuuga, ũrĩa ũrĩ ho, na nowe warĩ ho, na nowe ũgũka, o we mwene hinya wothe. Atĩrĩrĩ, niĩ Johana, mũrũ wa ithe wanyu, na mũgwatanĩri na inyuĩ mĩnyamaro na ũthamaki na ũkirĩrĩria iria ina Jesu, ndakorirwo ndĩ gĩthama-inĩ kĩrĩa gĩtagwo Patimo nĩ ũndũ wa ũhoro wa Ngai na ũira wa Jesu. Ngĩkorwo ndĩ thĩinĩ wa Roho mũthenya wa Mwathani, na ngĩigua mũgambo mũnene na thutha wakwa o ta wa coro, ũkiuga atĩrĩ, Ũrĩa ũkuona-rĩ, andĩka mabuku-inĩ, ũcoke ũtũmĩre makanitha marĩa mũgwanja, wa Efeso, wa Smurina, na wa Perigamo, na wa Thuatira, na wa Saride, na wa Filadelfia, na wa Laodikia. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Tũrũgamĩte oro ũguo, reke tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ, tumbũre mokoro maratwĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo, mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa arĩa akuũ, mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu oke gũkũ aciirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuoherwo kwa mehia, naguo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũthiĩ na mbere na mahoya. Hoyai na nĩ mũkũheo. Mathaine mũkuona, Ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Hallelu, hallelujah. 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 O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu atũrutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra na matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgoocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Na ikare na ngoro yaku. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoria president witũ na atongoria othe, na ũmũhege ũũgĩ waku na kĩhooto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tũtongoragia na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũgana Cumbĩ wa thĩ. Ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku. O ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 12 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Ithe witũ wa mĩndĩ na mĩndĩ, twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Jesũ mũkũũri witũ, nĩ ũndũ wa tha ciake kũrĩ arwaru othe ona arĩa marathĩnĩka, ningĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kuoywo ta mwĩhia na gũcoka gũkua ithenya ritũ. Tũma tũgĩe na gĩkeno na wĩnyihia thĩinĩ wa ũtungata witũ kũrĩ ũcio wĩgĩrĩire gũtũgĩrio na ithuĩ tũnyihe. Gĩtĩo, ngumo na ũgoci irotuĩka ciake rĩu nginya tene na tene. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ mociagwe kwĩnyihĩrio na gũtĩo nĩwe tũrenda kwĩnyihĩria nĩ kwĩnyihia nĩ ũndũ wake na kũmũgoca, na koguo nĩ ingĩenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa ũhoro-inĩ wa kũmũgoca na kũmwambararia tũkĩmwĩraga nĩ wega nĩ marĩa atwĩkĩire thĩinĩ wa ngoro citũ na thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, ona makĩria tũkĩhoyaga nĩ tondũ wa bũrũri witũ ona kanitha wa Mwathani, na nĩgetha athiĩ na mbere na kũgumba riri. Na koguo karibuni sana tũkĩgoca Ngai na tũkĩmũthathaiya tũkĩmwĩraga nĩ wega twĩtĩkĩre kũrũgama na igũrũ. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Amen. Nĩ mũthenya ũngĩ mwega Ngai atũhete na nĩgetha tũmũgoce. Kũroneka kwĩna karĩera kena heho, koguo nĩ wega tũngĩtuĩka ma kũinĩra Mwathani tũcanjamũkĩte tũmwambararie nĩ tondũ nĩ Ngai mũnene. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ wĩharĩirie kũgoca Mwathani? Angĩkorwo nĩ wĩharĩirie tu, ambaria moko maku na igũrũ mũhũrĩre rũhĩ nĩ tondũ nĩ Ngai mũnene, nĩ ekĩte maũndũ manene. Haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi. Makofi, makofi. Egocai Mwathani wa theru, Rĩu tumĩte iria iriku, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Egocai, Gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Egocai Mwathani wa theru, Rĩu tumĩte iria iriku, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Egocai, Gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Ngiri na ngiri ciohonokio cikarĩire itĩ-inĩ cia ũnene, cietereire tume mbara-inĩ, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Roho Mũtheru nĩaratwĩra Tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria, Mwathani witũ atanire, na wendo na gũkirĩrĩria. Gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, tondũ mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho. Vigelegele, vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Hũrĩra Jesũ rũhĩ, ambararia Mwathani. Inua Yesu, inua. Yesu. Inua Yesu, inua. Yesu. Inua Yesu, inua. Yesu. Shangwe na vigelegele, vigelegele, vigelegele kwa Yesu. Ngũkinyũkia o kahola. Njerekeire o matu-inĩ, na nĩnjũĩ njũru no mĩrimũ itingĩhota kũnjũra cionanagia kana mwaki niĩ nĩkũhumbwo riri wa Ngai nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia ndikahũta kana nyote nĩ wega Ngai mũtongoria nake Jesũ nĩ mũgate roho waku mũnyotokia ndikahũta kana nyote kũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia kũndongoria Mwathani na niĩ nĩngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia tũinaiguothe nĩ wandongoririe nĩ ũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩngũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie guoko gwaku kũnyitĩte amwe nĩmekũrakara kĩrĩa gĩothe ndĩheaga ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra guoko gwaku guoko gwaku kũnyitĩte hamwe nĩmekũrakara kĩrĩa gĩothe ndĩheaga ndĩ hakuhĩ kwamũkĩra Jesũ nĩwandongoririe nĩwandongoririe nĩũndongoretie guoko gwaku kũnyitĩte guoko gwaku tũnyitana guoko gwaku tũgũtwarana nawe Mwathani ũndongoragie Mwathani ũmwĩre akũnyitana guoko gwaku agũtongorie akũgitĩre mahinda-inĩ maya mena ũgwati mahinda-inĩ maya Me maritũ mahinda-inĩ maya kwĩna ũgwati. Mwathani, tũrahoya kũnyitwo na guoko gwaku, tũrahoya gũtongorio nĩwe, tũrahoya kũmũrĩkĩrwo nĩwe. Mwathani, tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Gatũrũme ka ũthingu, tũtingĩhota ndagĩka ona ĩmwe. Mwathani, mũini wa rwĩmbo akauga, "Ndingĩikara gathaa kamwe itarĩ nawe." Mwathani, nĩkĩo nĩ twahoya gũtongorio nĩwe, nĩ twahoya kũnyitwo guoko nĩwe, nĩ twahoya kũmũrĩkĩrwo nĩwe, nĩ twahoya kũhotanĩrwo nĩwe, nĩ twahoya gũtungatĩrwo nĩwe, nĩ twahoya kũgitĩrwo nĩwe mahinda-inĩ ma mogwati. Mwathani, tũgitĩre, tũgitĩre. Mwathani, tũgitĩre na hinya waku. Ngai, tũgitĩre na ũhoti waku. Mũthamaki, tũgitĩre, Jehova, na guoko gwaku. Guoko gwaku gũtũnyitĩte, Mwathani rĩ, thũ citũ no ciage gũkena. Guoko gwaku gũtũnyitĩte rĩ, amwe no mage gũkena, no twahoya kũnyitwo nĩ guoko gwaku, twahoya gũtongorio nĩ guoko gwaku. Ngai, twahoya kũmũrĩkĩrwo nĩwe, twahoya kuonekanĩrwo nĩwe mũthenya wa ũmũthĩ. Tũmũrĩkĩre, Ngai, tũtongorie. Mũthamaki, tuonekanĩre. Tũtingĩhota ũndũ ona ũmwe tũtarĩ nawe. We cannot do a thing without you. We cannot move an inch without you. We cannot go anywhere without your power. We cannot make a move without your lead. Lead us, oh God. Show us the way, because you are our God. Hoera ona mũciĩ waku. Ĩra Mwathani atuĩke wa gũtongoria mũciĩ waku, akũnyita na guoko gwake, nĩ tondũ a nĩ ahotaga, nĩ ahotaga. Mwathani nĩ ahotaga, mũthamaki nĩ ũhotaga, Ngai nĩ ũhotaga. Mwathani, nĩkĩo nĩ twakwambararia. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ tawe. Amũkĩra riri na gĩtĩo, amũkĩra riri na gĩtĩo. Mwathani, nĩ twakũnenehia, nĩ twagũkoca. Gũkũgoca Jesu, Jesu gatũrũme ka Ngai, Jesu. Thakame yaku ĩtheragia mehia, ndakũgoca, Mwathani. Tũgũ gũkũgoca. Jesu, Jesu gatũrũme ka Ngai, Jesu, thakame ĩyo ĩtheragia mehia, ndakũgoca, Mwathani. Gĩtũmi kĩa ndĩmũgoce Jesu nĩ kũnduta mũtaro-inĩ wa mehia, itangĩahotire kwĩruta niĩ kana ndutwo nĩ mũrata wakwa. Nĩ tũgũ gũkũgoca Jesu, Jesu gatũrũme ka Ngai, Jesu, thakame yaku ĩtheragia mehia, ndakũgoca, Mwathani. Ma thĩinĩ wa wĩtĩkio ndĩrĩ tũnyitanĩre thĩinĩ wa mahoya. Reke ituoya mwe. Mwathani, we ũtũraga muoyo na ũtũraga tene tene. Ngoro-inĩ citũ, Mwathani, ciyũrĩtwo nĩ ũgoci waku. Ngai, ngoro citũ nĩ ciyũrĩtwo nĩ gĩkeno nĩ ũndũ ũrĩa Ngai ũkoretwo wĩ mũnene thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Twĩna ũira, Mwathani, tiga nĩwe ũkoretwo hamwe na ithuĩ, Mwathani, tũngĩtuĩkĩte makũthira. Ngai, tiga nĩwe, Mwathani, ũtũnyitĩrĩire, mũthamaki mwega, thũ citũ nĩ ingĩtũmeretie twĩ muoyo. Tiga nĩwe, Mwathani, ũtũrũire mbara na mũthamaki mwega, nĩ tũngĩtuĩkĩte makũhoteka. Ngai, no tũrĩa, Mwathani, ũtũraga muoyo no tũra ũtũraga tene tene. Ngoro citũ, Mwathani, igũkwambara na igũtĩĩa, Ngai, nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku. Nĩkĩo, Mwathani, tũkweneana moko-inĩ maku, mũthamaki mwega, moko marĩa maiyũrĩtwo nĩ tha, moko marĩa maiyũrĩtwo nĩ ũtugi, Ngai, moko marĩa, Mwathani, maiyũrĩtwo nĩ thayũ, mũthamaki mwega, nĩgetha, Ngai, wĩtĩkĩre gũtũrekera maiya maitũ, Ngai, marĩa twĩhĩtie, Mwathani, tũkĩmenyaga, mũthamaki mwega, na tũtekũmenya. Na nĩgetha mũthamaki mwega twĩtĩkĩrĩke gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. We wĩkarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene mũthamaki mwega, na nyarĩrĩ cia magũrũ maku mwathani ikinyangĩte thĩ ĩno mwathani. Tũkũiguithia magũrũ-inĩ maku mũthamaki mwega, tũkĩhoya gwĩtĩkĩrĩka nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu Kristo. Na tondũ mwathani ũtũũraga muoyo, ũrotuĩka mwathani wa kwambara thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Mwathani, we nĩwe werire Musa werũ-inĩ ambararie nyoka ya gĩcango mwathani. Mahinda marĩa Isiraeli mũthamaki mwega warakarĩte nĩmo mũthamaki mwega na ũkamarekereria nyoka cia kũmarũmanga mũthamaki mwega makue. No thutha wa Musa mwathani gũkũrĩrĩra ũkĩmwĩra ambararie nyoka ya gĩcango, na arĩa wothe wamĩcũthagĩria mũthamaki mwega agatuĩka wa kuona. Kiugo gĩaku kĩratwĩra mũthenya wa ũmũthĩ mũthamaki mwega, noguo Kristo Jesu ambararĩtie mũthenya wa ũmũthĩ, na arĩa othe mwathani mwega mamũcũthagĩria, na arĩa othe mwathani mamwetagĩrĩra na makamwĩtĩkia matituĩkaga makuona mũthamaki mwega, nao nĩ mahonokaga mwathani. Na nĩkĩo Kristo mũthenya wa ũmũthĩ tũrakũroreria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩkĩo mũthamaki mwega tũratira maitho maitũ kũrĩ we, nĩkĩo Jesu Kristo tũregũithia magũrũ-inĩ maku, nĩgetha mũthamaki mwega ũtũiguĩre tha, nĩgetha mũthamaki mwega wĩtĩkĩre gũtũrana na ithuĩ. Musa nakuoire mũthamaki mwega agĩkwĩra Ngai ũngĩkorwo ndũgũtũrana nao mũthamaki mwega matikuma hema-inĩ ciao. Ona ithuĩ mũthamaki mwega nĩtũmenyete ũndũ ũmwe Ngai, tũtarĩ nawe mũthamaki mwega tũtingĩhota Kristo Jesu. Na nĩkĩo tũragwa magũrũ-inĩ maku rĩu, nĩkĩo mũthamaki mwega tũrakũrorerera we wambirwo mũtharaba igũrũ nĩ ũndũ wa gũtũhonokia mũthamaki mwega. Ũroĩtĩkĩra mũthamaki mwega gũtũririkana thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu Kristo. Mwathani, tũngĩrĩ na inya witũ nĩtũngĩhonokete kuma kwĩ mũrimũ ũyũ tũkorete. Tũngĩrĩ na inya witũ mwathani tũtingĩrĩ kũhĩtũkĩra mathĩna-inĩ. Mũthamaki mwega tũngĩrĩ na inya witũ mũthamaki mwega rĩ, ona angĩ itũ mwathani matingĩtũraga na maithori. No no mũthamaki mwega tũtirĩ inya witũ, we nĩwe tũracũthire mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha Kristo Jesu tũgirie maithori arĩa mwathani tũkoretwo twĩ namo makĩria mahinda maya Ngai tũkoretwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Mũthamaki mwega, rora wone mũthamaki mwega, kwĩ andũ matũrĩte na maithori Ngai, kwĩ andũ matũrĩte na ruo Jehova mũthingu, na nĩwe Ngai maracũthĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Kristo mũthamaki wa ũthingu ũrotĩkĩra kũmaririkana, na nĩgetha mũthamaki mwega ũmahonokie. Aya mũthamaki mwega mena maitho thĩinĩ wa ngoro ciao, aya maiyũrĩte maithori thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, Kristo mũthingu ũrotĩkĩra kũmahonokia rĩu thĩinĩ wa hinya waku mũtheru, na nĩgetha mũthamaki mwega marute wĩira mauga kwĩna Ngai ũrambirwo mũtĩ igũrũ, kwĩna Kristo ũratũkuĩra maiya maitũ, kwĩna Kristo ũratũkuĩra mĩrimũ itũ, kwĩna Kristo ũratũkuĩra mathĩna maitũ mothe mũtharaba-inĩ. No ũndũ ũtũraga mũno, ũtũraga tene na tene. Mũthamaki mwega Kristo, nĩ ũndũ wa wendo nĩguo watũmire ũtũre ũkorwo wĩ mũtharaba-inĩ. Tha ciaku nĩcio ciatũmire wĩkare mũtharaba-inĩ. Ũrotũririkana nĩ ũndũ wa wendo ũcio mwathani, ũrotũririkana nĩ ũndũ wa tha icio Kristo, Kristo Jesu iria ciatũmirwo wambe mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ. Ũroĩtĩkĩra kũiririkana nĩguo tũhonokie thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku rĩtheru mwathani. Rora wone thĩ yothe mwathani ũremetwo Ngai, bũrũri witũ nĩ ũremetwo mũthamaki mwega, no we Kristo ndũrĩ ũraremwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku rĩtheru. Na nĩkĩo mwathani mwega twakuoya atĩrĩ, ũtuhonokie rĩu, nĩ ũndũ ngoro citũ no wĩcũthĩrĩirie, maitho maitũ mothe tũtirĩte kũrĩ we. Ũrotuhonokie mũthamaki mwega. Mũthamaki mwega, ririkana nyũmba ici mwathani nyingĩ ina maithori nĩ ũndũ wa kũgũmĩrwo mũthamaki mwega nĩ mathĩna marĩa mwathani maragerera mũthenya wa ũmũthĩ. Ũromahonokie mũthamaki mwega. Rora wone nyũmba cingĩ mothe itũrĩte na maithori nĩ ũndũ wa njohi mũthamaki. Angĩ mũthamaki mwega mobirwo nĩ ndawa cia kũrabia mũthamaki mwega matũraga na ruo na maithori. Mũthamaki mwega ũroĩtĩkĩra Ngai kũmahonokia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa tha ciaku na wendo waku Kristo. We wambirwo mũtĩ igũrũ no witũ rĩ, ũromakuĩra maithori mao na mathĩna mao, nĩgetha mwathani mwega ũtĩkĩre kũmahonokia. Mũthamaki mwega ũroĩtĩkĩra kũririkana bũrũri witũ mwathani wa Kenya. Nĩwe Ngai nĩ tũragerera maũndũ maritũ mũthamaki mwega, makĩria ma mũrimũ wa COVID mwathani, ona corruption thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai. No we ũtũraga muoyo na ũtũraga tene tene rĩ, we mũthamaki mwega ũthũire ungumania, ũroĩtĩkĩra Ngai kũhonokia bũrũri witũ mwathani. Kuma mwathani kwĩ andũ aya Ngai matũrĩte maungumanĩtie thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na nĩgetha mwathani ũtũretĩre atongoria ega Ngai arĩa mũthamaki mwega matekungumania mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu, nĩ ũndũ ũtũraga muoyo. Ũrotũhonokeria bũrũri witũ Ngai. Muthamaki mwega atongoria othe twamaiga moko-inĩ maku ũromaririkana. Muthamaki mwega ũromaiguĩra tha. Muthamaki mwega ũromahonokia. Muthamaki mwega Mwathani ũromateithia Mwathani gũkũmenya na gũgwĩtigĩra, na nĩgetha Mwathani mwega mekage kwenda gwaku. Na weka ũguo Mwathani ngumo na ũgoci nĩcio igũgũcokerera. Muthamaki mwega twaneana kanitha waku moko-inĩ maku Mwathani. Rora wone kanitha waku Ngai nĩ ũrahĩtũkĩra mĩnyamaro-inĩ mĩingĩ Mwathani thĩ yothe Ngai. Na ta honokie kanitha waku Kristo Jesu. Kanitha waku nĩ kũnyarirĩka ũkũnyarirĩka, no twĩna ngatho Mwathani mwega twamenya atĩrĩrĩ, Kristo nĩwe woigire atĩ kanitha waku wakĩte igũrũ rĩ mũthingi mũrũmu, mũthingi ũrĩa ũtangĩnyenywo nĩ mahinya mothe ma kwa ngoma. Na nĩkĩo tũretĩkia atĩrĩrĩ Mwathani, atĩ kanitha waku Ngai nĩ ũkũrũgama rĩngĩ. Kanitha waku Mwathani nĩ ũrũgamĩte. Kanitha waku Mwathani wĩ muoyo, na kanitha waku nĩ ũgũtũra muoyo mũthamaki mwega, gũtekũmakania maũndũ marĩa Mwathani kanitha waku ũragerera. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu, ũretĩkĩra kũrũgamia kanitha waku kahinda gaka Ngai, na nĩgetha Mwathani kũmenyeke wĩ Ngai, nĩgetha mũthamaki mwega kũmenyeke ũtũraga muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu Kristo. Nĩ wega mũthamaki mwega nĩ ũndũ wa ndungata ciaku arĩa Mwathani ũthurĩte, na ũgetĩria maguta thĩinĩ wa kanitha waku Mwathani. Ũrathiĩ na mbere Ngai kũmetĩria maguta maku Ngai. Ũrathiĩ na mbere Mwathani kũmerũĩria hinya. Ũrathiĩ na mbere Mwathani kũmarathima. Ũrathiĩ na mbere Mwathani gũtwarana nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu. Arĩa mũthamaki mwega makinyĩte andũ Mwathani makorwo nĩ hinya. We mũthamaki mwega werũragĩria hinya Ngai. We werũĩrie Musa hinya mũthamaki mwega. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki mwega akinyĩte andũ akarema nĩ gũtongoria ciana cia Isiraeli rĩ, Mwathani werũrĩria ndungata ciaku hinya Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu Kristo. Na nĩgetha Mwathani magũtungatĩre Baba. Ũrorikana mabishopu othe mũthamaki mwega, makĩrorikana bishopu witũ mũthamaki mwega ũmũrathime agĩgũtungatĩra Ngai mwega, ũromũtuga na ũtugi waku Ngai, ũromũhe Mwathani gwĩtĩkĩrĩka gwaku Ngai, na nĩgetha agĩtungata mũthamaki mwega rĩ, etĩkĩrĩke nĩwe mũthamaki mwega, ahunjie kiugo kĩ muoyo, kanitha waku ũrũgame na ũkũre nĩ ũndũ ũtũraga muoyo. Ũroririkana atungatĩri aitũ mũthamaki mwega, marathime Ngai, no matuge na ũtugi waku mũthamaki mwega, matongoregie thĩinĩ wa maũndũ me mothe mũthamaki mwega, thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao Mwathani ũromarathima, thĩinĩ wa maũndũ mao Ngai ũromatheremia, no nĩ ũndũ wa ũgoci waku Jesu Kristo, ũroĩtĩkĩra Mwathani kũmatuga na ũtugi waku Ngai, magĩgũtungatĩra Ngai reke monage wega waku na ũtugi waku, nĩ ũndũ wĩ Ngai ũtũraga muoyo. Mũthamaki mwega twoera Kristiano kĩrathimo gĩaku nĩ ũndũ ũtũraga tene na tene thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu. Arĩa mũthamaki mwega maratũrora Mwathani maratũthikĩrĩria, arĩa mũthamaki mwega mena ruo Ngai twahoya kuona, arĩa mũthamaki mwega mena mathĩna Ngai twahoya mũthamaki mwega ũmaninĩre mathĩna, arĩa Mwathani mena maithori Mwathani magirie maithori rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu Kristo, arĩa Mwathani mohetwo nĩ irumi Ngai rĩ, twakania irumi ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu, nona no watwĩrĩte atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩrumi Mwathani gĩtarĩ gĩtũmi gĩkanyita andũ aku Mwathani, arĩa matũraga rungu rwa irumi Mwathani, twakania irumi icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu, na twaria ũhonokio waku rĩu igũrũ mĩtũrĩre yao Ngai, twaria ũhonio waku Ngai, twaria ũkũũri waku mũthamaki igũrũ mĩtũrĩre yao rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu Kristo, arĩa mũthamaki mwega mwana nduma, twaria ũtheri waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, na nĩgetha Ngai ũmahe kĩambĩrĩria kĩngĩ kĩerũ, na weka ũguo Mwathani mwega ngumo na ũgoci gũcokerera. Mũthamaki mwega nĩ wega nĩ ũndũ wa ndungata yaku ĩrĩa Mwathani arũgama mũthenya ũmũthĩ gũtũrĩithia Ngai, ũromũrathima na kĩrathimo gĩaku Mwathani kĩa magegania, akĩenda kiugo gĩaku Mwathani, ũrometire maguta maku Jehova, ũroaria na ngoro yake Mwathani na meciria make, na nĩgetha Mwathani mwega arie na ngoro citũ, arie na ngoro cia Kristiano waku Mwathani, arie na andũ aku mũthamaki mwega mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha Mwathani tũgĩe na hinya Ngai kuma kũrĩ we kũhetũkĩra ndungata yaku Mwathani, gĩtũrathime rĩu no tuone kiugo gĩaku mũthamaki mwega, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Jesu twahoya na twacokia ngatho, amen. Amen. Thank you very much. Mwathani witũ arogocwo. Twacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hau atũkinyĩtie na makĩria gũtũrathima na ikĩro ngũrani ngũrani. Na rĩu nĩ tũgũtĩĩa Ngai na ũhoro wa kũthagathaga iheo citũ iria tũgete, na nĩgetha tũmũcokerie ngatho ona ningĩ tũmũrutĩre igana ta kĩgongona. Arĩa maratũrũmĩrĩra, paybill namba itũ nĩ 4 0 0 2 2 2, 400 222, and then the account number nĩ 3275 3275, ũcoke wĩkĩre rũri rwa hash, na warĩkia hash nĩ ũkwandĩka mũico-inĩ nĩ tithe kana nĩ offertory kana nĩ thanksgiving. Ngai atũrathime tũkĩruta iheo citũ. Twarega iheo citũ rĩu ngoro-inĩ na ngatho, tũkiugaga nĩ wega Ngai nĩ gũtũrathima. Twarega iheo citũ rĩu ngoro-inĩ na ngatho. Tukiugaga nĩ wega Ngai nĩ gũtũrathima. Twamũkĩre Mwathani o hamwe na indo citũ, ici twarehe mbere yaku Baba ciamũkĩre. Twamũkĩre Mwathani o hamwe na indo citũ, ici twarehe mbere yaku Baba ciamũkĩre. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ Ngai atĩ no kwamũkĩra magongona maitũ harĩa Mwathani twakũrutĩra mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ Mwathani makĩthiĩ na mbere Mwathani kũruta wĩra waku, Mwathani nĩ mekũtherithio nĩwe Jehova, na nĩgetha ona mĩtũrĩre itũ Ngai ĩthiĩ na mbere Mwathani Ngai ya gũtuĩka ya kĩrathimo mbere yaku mũthamaki wa thamaki. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa arĩa Mwathani maratwĩrorera, Mwathani Ngai makĩruta mĩhothi yao, makĩruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi mũthamaki wa thamaki, makĩruta Mwathani Ngai mĩhothi ya kuga nĩ wega, twakũhoya Ngai ũmarathime na ũmeke wega Ngai. Nĩ wega Ngai nĩ arĩa Mwathani Ngai marakũrutĩra mena wĩhokeku atĩ Mwathani ona mena nginya mwĩhoko atĩ nĩ mekũhingũrĩrwo irathimo ciao. Twakũhoya Ngai ũmarathime na ũmeke wega thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, na wona weka ũguo Ngai ngumo na ũgoci nĩ igũtuĩka cia gũgũcokerera, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Mwathani witũ Jesũ Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Nĩ wega mũhunjia witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũmwe witũ etagwo Mrs Caroline Mbũgua, na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũmũhe mweke ũyũ na nĩgetha akorwo nĩwe gũtũrĩithia na kiugo kĩa Ngai, na nĩgetha tũthagathage ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai, tũkũnyitanĩra ũhoro wa kũina rwĩmbo tha ciaku itirĩ mĩhaka. Ciaku itirĩ mĩhaka, wona ũmũthĩ tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha, ti-itherũ wĩ Ebeneza nĩwe mũtũhei hinya, amũkĩra ngatho citũ. Nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Woigire mĩaka ya thĩna, yathira nĩũgatũrora, bũrũri wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro, twagũkaĩrio gĩtwaigua ũgĩgĩtwĩka oro wega, amũkĩra ũgoci witũ. Nĩwĩkĩte we, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Wĩtagwo Jehova Nisi, mũtũhotanĩri mbara, bendera yaku ĩrĩ igũrũ, nĩũtũhotanĩire Mwathi, ti-itherũ tũrĩ atonia, kuona thũ citũ ikĩgega, cieciragia nĩtwahuka. Nĩwĩkĩte, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte Ndoigire ngũtũra gwaku mwathi wakwa ngũtungate ndĩrĩagĩre mũgate o kũu ciaku o kũu hema-inĩ ciaku ndũre njarahaga ũguo ndũre ngongoretio nĩwe nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Kei tũhoe. Ĩ ti itherũ Ngai nĩ wĩkĩte magegania tũtingĩhota gũtarĩria mwathani. Nĩ twakira mbere yaku Ngai mahinda maya tũkĩkũgoca tũgĩkwambararia ona tũkĩgatha rĩtwa rĩaku Ngai. Na rĩu mwathani nĩ twahingũra ngoro citũ mwathani, nĩ twatega matũ maitũ Ngai, na nĩkĩo mwathani ũtwarĩrie na ũtũthomithie Jehova. Ndakĩnyihia harĩ we Ngai, na nĩkĩo mwathani ũhũthĩre Jehova, nĩkĩo ndũmĩrĩri yaku Ngai ĩtũkinyĩre mwathani na njĩra ya magegania, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa inene rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Mwathani agocwo mwĩroreri wakwa, rĩtwa njĩtagwo Caroline wa Mbũgua, na kĩro mahinda maya ndĩ mũhonoku, nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ nĩ anjĩkĩte wega, na nĩ tha ciake tu itũmĩte ngoro nginyĩte hau nginyĩte na honokete. Nĩ wega nĩ ũndũ wa mathomo marĩa twathomero, twathomero Jona mũrango wa 2, na twathomero kũguũrĩrio mũrango wa 1, na no nyende tũcoke mbere ya tũthiĩte mũrango wa 2 wa Jona, twambĩrĩrie na gũcoka thutha mũrango wa Jona 1. Jona arĩ mwana wa Amitai, na Jona nĩ etirwo nĩ Ngai, Ngai akĩmũtũma thĩinĩ wa bũrũri wa Nineve athiĩ amere atĩ maga kwĩrira kana maga gũtiga mawaganu marĩa marĩ namo, Ngai nĩ ekũdestroy kana nĩ ekũrehe nĩ ekũdestroy bũrũri wa Nineve. Jona nake akĩaga gwathĩkĩra mũgambo wa Ngai, akĩũra akĩhaica meri yathiaga Jopa Tashishi, akĩũrĩra Ngai kana akĩũrĩra wĩra ũcio Ngai amũhete. Na kũu meri-inĩ nĩ kwagĩire na kĩhuhũkanio kĩnene mũno, meri ĩkĩhuana tekũrikĩra, gũkĩgĩa na kĩhuhũkanio, andũ arĩa marĩ na Jona thĩinĩ wa meri ĩyo, marikabu ĩyo, makĩgeria maũndũ maingĩ mũno, na nĩkĩo mageria mone kana nĩ mekũhonoka. Indo iria ciarĩ thĩinĩ wa merikabu ĩyo magĩcigũithia thĩ ciothe iria-inĩ, na kĩhuhũkanio gĩtiathirire. Magĩkaĩra ngai ciao, nĩ tondũ o mũndũ ahoyaga ngai yake, magĩkaĩra ngai ciao na citianĩigana kũmĩigua kana kũmathikĩrĩria. O hau kapteni wa merikabu ĩyo agĩthiĩ rungu rwa meri, kũu nĩkuo akorire Jona akomete, na akĩmũkĩria akĩmwĩra, we ũkomete ũkĩra, ũgerie gũthaithana kana gwĩtana kwĩ Ngai waku tuone kana nĩ egũtũigua. Jona agĩũkĩra na mathiĩ makĩgeria kũrania kana gũcũrania nũ ũtũmĩte kĩhuhũkanio gĩkĩ gĩkorwo kuo, no Jona akĩmera atĩ mũtigatangĩke, nĩ njũĩ nĩ niĩ ndũmĩte kĩhuhũkanio gĩkĩ gĩkorwo kuo. Na magĩkĩũrania rĩu tũgwĩka atĩa nĩkĩo kĩhuhũkanio gĩthire. Jona akĩmera mũkũnjoya mũnde kana mũnjikie iria-inĩ. Nĩ magĩire no ũritũ mũingĩ mũno wa ngoro, Nĩ tondũ ti ũndũ mũhũthũ kuoya mũndũ wĩ muoyo kũmũikia iria-inĩ ũkĩmenyaga piũ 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 wamũikia iria-inĩ nĩ gũkua egũkua, nĩ tondũ nĩ ekũrĩo nĩ nyamũ cia iria-inĩ na kana oragwo nĩ maĩ, nĩ mũiyũro wa maĩ. No Jona akĩmera aca, nĩ tondũ nĩ njagĩte gwathĩkĩra Ngai, nĩkĩo kĩhuhũkanio gĩkĩ gĩkuo na gĩgũthira mwanjikia iria-inĩ. Ũguo noguo mekire, makĩoya Jona makĩmũikia iria-inĩ, na marĩkia kũmũikia kĩhuhũkanio kĩu gĩgĩthira. Twaka mũrango wa kerĩ wa Jona, rĩu hau nĩho tũrona Jona akĩnyamarĩka mũno e maĩ-inĩ, ĩikie iria-inĩ. Nĩ agereire moritũ maingĩ mũno, maĩ makĩmũihũrĩrĩra, akĩthiũrũrũkĩrio nĩ mahuti marĩa marĩ kũu kana mĩmera ĩrĩa yarĩ kũu iria-inĩ kũu, nĩ tondũ nĩ aikũrũkire iria-inĩ kũu kũriku biũ. Mĩmera ĩrĩa yakũrĩte kũu rĩ, kũu thĩ rungu ĩkĩmũthiũrũrũkĩria ngingo, maĩ makĩmũhumbĩra, akĩaga nginya rĩera, akĩhĩtũkĩra mĩnyamarĩko mĩingĩ mũno. Na o hau noho Ngai atũmire thamaki ĩkĩmũmeria. Thamaki ĩno yamũmeria Jona nĩ aikarire ndĩ-inĩ ya thamaki mĩthenya 3 na motukũ 3. Kũu thĩinĩ wa thamaki nĩkuo Jona ahoire Ngai mũno, agĩthiĩ na mbere na kũkaĩra Ngai na kũmũhoya ona kũmwĩrirĩra, kwĩrira nĩ tondũ wa kwaga kũmwathĩkĩra, nĩ tondũ wa kwaga gũthikĩrĩria mũgambo wake, na agetũma kũrĩa Ngai atamũtũmĩte. Nĩ arĩrĩire Ngai mũno na nĩ amũkaĩire mũno e thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ. Mũhari wa 4 nĩ tũrona Jona akiuga atĩ ngwĩcirĩtie Ngai atĩ ndikanona hekarũ yaku theru rĩngĩ. Ũguo nĩ gũtwĩra atĩ Jona ona akĩũragĩra Ngai arĩ o mwĩtĩkia, na nĩ tũrona atĩ kũhĩtũkĩra mũrango ũcio, kũhĩtũkĩra mũhari ũcio, nĩ tũrona atĩ Jona arĩ mwĩtĩkia na nĩ athiaga kanitha, nĩ athiaga hekarũ-inĩ ya Ngai. Na ningĩ no tũrona wĩtĩkio mũnene mũno wa Jona mũhari-inĩ wa 6, harĩa Jona arera Ngai kana o ihoya-inĩ rĩake nĩ arera Ngai, we Ngai nĩ wandutire kuma kũu kũriku mũno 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 ndĩrĩ o muoyo. Koguo nĩ etĩkĩtie Ngai, ona kĩũngũyũ gĩtirĩ kĩramũtahĩka, no nĩ aretĩkia na akaumbũra, ĩ akonania wĩtĩkio wake atĩ Ngai no ekũmũruta ndĩ-inĩ ĩyo ya kĩũngũyũ na no ekũmũruta kũu kwarĩ kũriku mũno mũno makĩria. Hena maũndũ ndĩrona kuma mũrango ũcio wa Jona 2, atĩ gũkorwo Jona nĩ ahotire kũhoya e ndĩ-inĩ ya thamaki nĩ kuonania atĩ Ngai gũtirĩ kũndũ atakoragwo. Ngai akoragwo kũndũ guothe na gũtirĩ kũndũ tũtangĩhoera Ngai. To kanitha kana nyũmba-inĩ citũ tũngĩhoera Ngai, no ĩndĩ o ũguo Jona ahoeire ona kũu e thĩna-inĩ ũcio mũnene mũno, nĩ tondũ arĩ na ruo rũingĩ na thĩna mũingĩ mũno e ndĩ-inĩ ya kĩũngũyũ, nĩ ahotire gwĩta Ngai na nĩ ahotire kũmũhoya. Jona nĩ aronania maũndũ marĩa agereire, maũndũ maritũ mũno e thĩinĩ wa kĩũngũyũ kĩu, akĩrĩrĩra Ngai na akĩambĩrĩria kuona kweri nĩ ahĩtirie nĩ kwaga gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Jona orĩire Ngai akĩendaga kana akĩmenyaga piũ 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 atĩ Ngai nĩ amũtũmire athiĩ agakanie ciana cia Nineve, no ĩndĩ nake akĩingĩra merikabu ĩrĩa yathiaga Jopa. Koguo nĩ amenyaga piũ piũ ũrĩa areka, na nĩkĩo maũndũ marĩa mamũkorire macokire kũmũkora. Ona ithuĩ tũrĩ etĩkia ũguo tũrĩ etĩkia, mahinda marĩa twakararania na Ngai, mahinda marĩa twaga gwĩka kũringana na wendi wa Ngai, nĩ tũnyitagwo rĩmwe nĩ maũndũ maritũ na tũgacoka kwĩrira kĩrĩa gĩtũmire twage gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Jona nĩ amenyete atĩ Ngai nĩ arĩ tha, nĩ arĩ tha, na amũherera Ngai nĩ ekũmũkumbatĩria na nĩ ekũmuoya, acoka kũrĩ we nĩ ekũmuoya na amũkumbatĩrie ta mwana wake endete. Jona thĩinĩ wa ihoya rĩake nĩ aumbũrire atĩ Ngai nĩ ahonokanagia, na ũhonokio umaga kwĩ Ngai. Ũguo nĩ kuga atĩ ona nĩ amenyete atĩ ũrĩ o kũu mathĩna-inĩ macio ageragĩra, arĩ o kũu nda-inĩ ya kĩũngũyũ, nĩ amenyaga atĩ Ngai wake ena hinya, Ngai nĩ ahonokanagia, na nĩ amenyete atĩ Ngai nĩ egũka na nĩ ekũmũhonokia. Rĩu kwĩna maũndũ tũngĩruta tũhuana ta Kristiano kuma rũgano rũrũ rwa Jona. Na ũndũ wa mbere ũrĩa tũkwĩruta nĩ atĩ Ngai ndakenaga rĩrĩa tũrehia. Ngai ndakenaga rĩrĩa tũrehia. Rĩrĩa tũgwĩka maũndũ marĩa matarakenia Ngai, maũndũ marĩa makananĩtio nĩ ibuku itheru rĩa Ngai, maũndũ marĩa Ngai ahũthĩrĩte ndungata ciake citũkinyĩrie ndũmĩrĩri, Ngai endete ũũ na ũũ ndendete, maũndũ marĩa twĩkaga tũkĩmenyaga piũ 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 nĩ kwĩhia tũrehia, Ngai nĩ arakaraga. No Ngai nĩ arĩ ũkirĩrĩria mũingĩ mũno na nĩ atũheaga kanya kangĩ kũmũcokerera na gakũhera. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ makũmbĩ marĩa tũhĩtũkagĩra kana makũmbĩ marĩa tũrahĩtũkĩra mokaga gũtuonia wendo wa Ngai kũrĩ ithuĩ. O ithuothe nĩ tũĩ na nĩ tũramenya maũndũ marĩa tũragerera. Thĩ yothe nĩ ĩinainĩtio, nĩ tũragerera ndwari-inĩ, ndwari ya COVID-19 ĩno yũkĩte ĩgathingithia thĩ yothe, ona mabũrũri marĩa manene meĩtaga mighty nations macio nĩ mathingithĩtio nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID, na ũgatwagithia tũkaga anja kana tũkaga icokio kwĩ mũrimũ ũyũ. Andũ aingĩ nĩ matete mawĩra mao, andũ aingĩ biacara ciao nĩ ciahingirwo, andũ aingĩ ona ciana citũ itikoretwo cukuru-inĩ mwaka mũgima rĩu. Nĩ maũndũ maingĩ mũno tũhĩtũkĩire kũhĩtũkĩra kĩng'ũku gĩkĩ kĩa COVID-19. No nĩ kũrĩ na mwĩhoko atĩ Ngai nĩ aroka na nĩ aroka gũtwehereria kĩng'ũku gĩkĩ na nĩ aroka gũtũhe ũhotani mũingĩ mũno na mũnene mũno. No no nginya tũhoe. Ũndũ ũrĩa tũbatarĩtio nĩguo mũno nĩ kũhoya na kũmweterera. O taguo Jona athire na mbere na kũhoya e ndĩ-inĩ ya kĩũngũyũ, ona ithuĩ noguo mahinda maya, nĩ tondũ ona ithuĩ rĩu thaa ici twĩ ndĩ-inĩ ya kĩũngũyũ, ũguo noguo twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere na kũhoya na kũmwĩta na kũmũkaĩra, na ti itherũ no egũka na no egũtũhonokia. Ũndũ wa gatatũ, Ngai nĩ erirĩirie gũtuohera rĩrĩa twehia. Nĩ eriragĩria gũtuohera mũno rĩrĩa twehia. Gũtiramakania nĩ rĩhia rĩrĩa rĩrĩkũ wĩkĩte, gũtiramakania nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩkĩte, gũtiramakania kana ũrakarĩtie Ngai haigana atĩa. No twanyihia, twenyihĩria Ngai na twamũcokerera, Ngai nĩ wa tha, ĩihũrĩtwo nĩ tha nyingĩ mũno, na no egũka, no egũtũiguĩra tha na no egũtuohera mehia marĩa twĩkĩte. Ũndũ wa kana tũkona atĩ Ngai nĩ arĩ ũtugi mũingĩ na tha ciake na wendo wake nĩ mũnene mũno kũrĩ ithuĩ. Tũrona Jona 4 mũhari wa kerĩ, Ngai ndatũherithagia nĩ tondũ nĩ arenda nĩ tondũ nĩ atũthũire. Ngai atũherithagia nĩkĩo tũmũcokerere na tũthiĩ na raini ĩrĩa we angĩenda. O ta ũrĩa ithuĩ tũrĩ aciari tũherithagia ciana citũ, tũticiherithagia nĩ tondũ nĩ tũcithũire, tũticiherithagia nĩ tondũ tũtimendete, no tũmaherithagia nĩkĩo mathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩkĩo macokerere gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire. Ngai ndarakaraga nĩ ihenya na ndaherithanagia nĩ ihenya, nĩ aikaraga mũno agĩkaherithia. Kwoguo Ngai ĩiyũrĩtwo nĩ wendo mũnene na ndatũherithagia na marakara, ona ndahũthagĩra marakara, atũherithagia na wendo mũnene mũno, na nĩkĩo atũrute na atũthomithie na nĩkĩo tũmũcokerere. Ibuku rĩa kũguũrĩrio 1 nĩ tũrona ũguũrio kwĩ Johana ũrĩa wandĩkirwo mahinda marĩa Kristiano manyariragwo nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao kwĩ Mwathani kana kwĩ Jesũ. Na kwĩ maũndũ ndĩraona kana tũngĩruta kana tũngĩthoma Ibuku-inĩ rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio mũrango wa mbere, maũndũ marĩa kana Ngai ũrĩa eĩtĩte thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio, Ngai nĩ areĩta ũrĩa ũrĩ ho na nowe warĩ ho na nowe egũka. Ũndũ wa kerĩ, Ngai nĩ mũira ũrĩa mwĩhokeku, o we irigithathi rĩa arĩa akuũ. O rĩngĩ, Ngai nĩ areĩta mwathi wa athamaki a thĩ. Na o rĩngĩ Ngai akeĩta Alifa na Omega, nĩ kuga nĩwe kĩambĩrĩria na nĩwe kĩrĩkĩrĩro. Hena maũndũ mũgwanja Ngai atakenagio nĩmo, na maũndũ maya maroneka ibuku-inĩ rĩa Thimo 6 mũhari wa 16 o nginya 19. Na maũndũ maya ngĩrora mĩtũrĩre itũ ta Kristiano ngona nĩmo magirĩtie tũtungatĩre Ngai. Maũndũ maya nĩmo magirĩtie Ngai atũtũma tũmwathĩkĩre, namo nĩmo maya. Rĩa mbere nĩ maitho ma ngũru, ũguo nĩ kuga nĩ mwĩtĩo. Ũndũ wa kerĩ, rũrĩmĩ rwa ũrongo, rũrĩmĩ rũrĩa rũhenanagia. Ũndũ wa gatatũ, moko marĩa meitaga thakame ĩrĩa ĩtahĩtĩtie. Ũndũ wa kana, ngoro ĩrĩa ĩthugundaga maũndũ ma waganu. Ũndũ wa gatano, magũrũ marĩa mateng'eraga ihenya makinye ũũru-inĩ. Ũndũ wa gatandatũ, mũira wa maheni. Ũndũ wa mũgwanja, mũndũ wa kũhura thogothogo gatagatĩ ka andũ a nyũmba ĩmwe. Mwarĩ na mũrũ wa ithe witũ, nĩ mĩita mĩigana tũiguĩte mũgambo wa Ngai tũkaga kũwathĩkĩra? Nĩ mĩita mĩigana tũheanaga itũmi kana njiguithia cia kwaga gũtungatĩra Ngai? Mahinda ma Nineve me haha nĩ ithuĩ nĩ makinyĩte. Mahinda maya tũrĩikara nĩ mahinda mena waganu mũingĩ mũno, kwĩna maũndũ maingĩ mũno mena magigi marekĩka mahinda-inĩ maya, atĩ ona tũtitĩaga kana kwenda kũmenya Ngai nĩ atũraga tũgĩka maũndũ maya kana mawaganu maya. Na twathiĩ na mbere na kwaga gwathĩkĩra Ngai, tũkome o ta ũguo Jona akomire rungu rwa merikabu, Ngai nake nĩ ekũrakara nĩ ithuĩ na no egũtũnyita na marakara make no megũtũkinyĩra. Kwoguo nĩ ihinda rĩa gwĩcũrania ũhoro wa mĩtũrĩre itũ, tũthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai, nĩ tondũ nĩ aratwarĩria ũmũthĩ na aratwarĩria kũhĩtũkĩra ndungata ciake mohiki-inĩ, mathiko-inĩ, kanitha-inĩ, mĩcemanio-inĩ ĩrĩa tũthiaga. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrario kũrĩ ithuĩ kũhĩtũkĩra ndungata ciake. Kwoguo nĩ tũmũthikĩrĩrie na tũmwathĩkĩre, twathĩkĩre mũgambo wa Ngai, na nĩ tondũ tweka ũguo ti itherũ nĩ egũka na nĩ egũtũhonokia. Thĩinĩ wa rĩtwa inene rĩa Ngai Mũriũ, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru, ke tũhoe. Ega Mwathani, twagũtĩa na twakwambararia Ngai nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Mwathani. Jehova, tũteithie na ũteithie ngoro citũ Ngai kwamũkĩra kiugo gĩkĩ Jehova, na Mwathani gũkĩrũmĩrĩra mahinda marĩa mothe tũgũtũra thĩ ĩno Ngai. Nĩ wega Jehova, nĩ twakwambararia na twakũgatha, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa inene rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Wenda wohero mekia maku rĩu, kwĩna hinya wa Ngai, hinya wa Ngai, kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene, thakame-inĩ ya Jesu Kristo, kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene, thakame-inĩ ya Jesu. Rĩu kũrĩ ũrĩa wĩna ũhoti wa gwĩka maũndũ manene matangĩthimĩka na makĩrĩte ũrĩa wothe tũhoyaga kana twĩciragĩria, na ũndũ wa hinya wake ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ witũ, kũrĩ ũcio kũrogĩa riri thĩinĩ wa kanitha na thĩinĩ wa Jesu Kristo, kũrĩ njiarwa na njiarwa Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru, kĩroikara na ithuĩ rĩu na gĩtũũranie na ithuĩ nginyagia tene na tene. Amen. Tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gau atũkinyia na wĩhokeku wake ona ũhoro wa kũigua kiugo gĩake. Nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũkorwo mwĩ hamwe na ithuĩ na njĩra o ĩrĩa yothe watũrũmĩrĩra nayo. Nĩ tũngĩenda kũririkania aciari Sunday njũku mweri 30 nĩ tũkanyitanĩra na ciana cia, cia, kana ciana citũ ciothe gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũhonokia mĩtũrĩre yao ona kuma makĩria mokire gũkũ mĩciĩ nĩ ũndũ wa COVID-19. Ngai akoretwo e mwĩhokeku. Koguo twĩkarĩrĩria aciari tũkĩnyitanĩra na ciana citũ tũgĩ celebrate Sunday school thĩinĩ wa parish itũ ya Cathedral mũthenya wa Sunday mweri 30. Tũkũrĩkĩrĩria service itũ na ũhoro wa kũina rwĩmbo nĩ mũkinyĩte harĩ Jesũ witũ. Nĩmũkinyĩte harĩ Jesũ witũ, nĩmũthambĩtio nĩ thakame. Mũhonokia witũ nĩ wa kwĩhokwo, nĩmũkwĩmwĩhoka rĩu. Inyuĩ, inyuĩ, nĩmũthambĩtio nĩ Jesũ rĩu. Ngoro cianyu nĩ njerũ o ta ira, nĩmũthambĩtio nĩ Mũhonokia. Rĩu nĩmũceraga na Mũhonokia, ningĩ mũgatherio thakame. Nĩ ya igongona rĩa gũtũtheria, nĩmũkĩrĩtĩkĩra o rĩu. Inyuĩ, inyuĩ, nĩmũthambĩtio nĩ Jesũ rĩu. Ngoro cianyu nĩ njerũ o ta ira, nĩmũthambĩtio nĩ Mũhonokia. Mũhikania nĩagoka kanarua, nĩmũgakorwo mũrĩ ake. Ngoro cianyu nĩigakinya igũrũ, igatũũrage na Mwathani. Inyuĩ, inyuĩ, nĩmũthambĩtio nĩ Jesũ rĩu. Ngoro cianyu nĩ njerũ o ta ira, nĩmũthambĩtio nĩ Mũhonokia. Inyuĩ tigai Mehia manyu nĩmũthambio nĩ thakame yake. Gĩthima gĩa thakame kĩrĩ haha, ũkai mũtherio nĩ Jesũ. Inyuĩ, inyuĩ, nĩmũthambĩtio nĩ Jesũ rĩu. Ngoro cianyu nĩ njerũ o ta ira, nĩmũthambĩtio nĩ Mũhonokia. Inyuĩ, inyuĩ, nĩmũthambĩtio nĩ Jesũ rĩu. Ngoro cianyu nĩ njerũ o ta ira, nĩmũthambĩtio nĩ Mũhonokia.